Thutha wa gutongoria mbutu igiri cia Jubilee kumatha kura itaru-ini itiganite bururi-ini muthenya wa ira, umuthi mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ni manyitanire hamwe ringi gucokaniriria kura cia kaunti cia Marsabit na Samburu. Jamani, kura ya Uhuru Kenyatta, kura ya Uhuru Kenyatta! Kaunti ici cierĩ cirĩ na kura 224,495 hamwe kũringana na ndari cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IBC. Muko tayari! Na thutha wa kwĩyonera kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩrĩa kĩrĩ ho gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa Marsabit gatagatĩ ka gavana Ukuru ya Tani wa kĩama kĩa Frontier Alliance Party na Mahamud Mohamed Ali wa kĩama kĩa Jubilee, mũtongoria wa bũrũri nĩ oririe aikari makamũikĩria kura cia gũtongoria bũrũri na matue itua rĩrĩa rĩagĩrĩire hĩndĩ ya gũcagũra atongoria acio angĩ. Watu watafute kura kwa amani. Au namna gari? Sini namna hiyo? Tutafute kura kwa amani. Kwa sababu wananchi akiamua, sisi tunasema moja wao atakuwa governor, huyo mwingine sisi tutaweka kwa serikali yangu. Sawa sawa? Sasa jameni, tabu iko wapi? Mwenaini wake munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ni oririe aikari a kaunti ici mathingate thayũ, akiuga arĩ na ũma Jubilee nĩyo ĩkayũkia kura iria nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Huyu ndugu yetu Ukur na Apshiro, hawa wote ni ndugu zetu. Sina namna hiyo? Sina namna hiyo? Lakini nyinyi watu wa Moyale mutajua vile ya kuamua, na tutaheshimu uamuzi wenu. Muthenya wa rũciũ mũtongoria wa bũrũri nĩ erĩgĩrĩirũo kũmatha kura kaunti-inĩ cia Kakamega na Bungoma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũtigĩtie thikũ 12 ũtabanie gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi.